Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Okire mwega rushine ruru mwathani agosho tumukumia Yesu Kristo athuri thai keri thai gatatu jetago jogwa joroge na nyawira mundu murathime rushine rw'umuthi na mwihoko wakwa ati irathimo cia Ngai onawe no itwaranite hamwe nawe weekend yothe o nginya rushine ruru rwa muthenya wa mwambiririo. Ndugitikire tuikaranie twi hamwe kuma riu tugutwarana imwe kwa imwe nginya riria iri handa thaa 4 cia muthenya. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Rekiretha tũkũharĩrĩirie maingĩ makĩria tondu nĩ tũkũharĩrĩirie mohoro maumĩte kũndũ na kũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ. Nĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ho gatagatĩ ga senators nĩ ũndũ wa kũgayania mbeca. Nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa matũũra maitũ ona ningĩ mũthenya ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa bata makĩria rĩrĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta aratanywo gũkorwo agĩcemania na governors kwarĩrĩria ũrĩa bũrũri wĩtindĩkĩte ũhoro wĩgiĩ COVID-19. Koguo macio nĩ maingĩ makĩria marĩa tũkũharĩrĩirie na mwĩhoko wakwa atĩ ikinya gwa ikinya nĩ tũgũtwarana. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa niĩ nĩ ngwendete ngĩkwĩra karibu handũ-inĩ ha Wangeci wa Kariũki ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũtegũkorwo hamwe nake no nĩ agagĩcokereria mũthenya wa rũciũ. Na tũkwambĩrĩria na kũrora maũndũ matiganĩte harĩa MCAs a bunge ya kaunti ya Nairobi nĩ mehĩtĩte kũhagũra speaker wa bunge ĩno nĩwe Beatrice Elachi. MCAs aya makiuga Elachi ndakoretwo akĩonania ũtongoria mwega makĩmũkuruhania na ũhũthĩri mũru wa wabici ungumania gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Nũngari wa Kamau na ũhoro makĩria. Gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtumũka thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi mahinda kwa mahinda kĩroneka gũthiĩ na mbere thutha wa MCAs a bunge ya kaunti ĩno kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũhagũra speaker Beatrice Elachi oro rĩngĩ. Tumeanza safari yetu kutoka leo tunaenda mpaka mwisho. Tutahakikisha ya kwamba Elachi anafanya nini? Anaenda nyumbani. We had given her time to style up or ship out, and from the look of things she has chosen to ship out. MCAs aya arĩa nĩ akuma mwahu wa Jubilee o ũndũmwe na ODM maugĩte nĩ marĩkĩtie kũngania thaĩri njiganu cia gũtindĩka mũtaratara wa kũhagũra Elachi. We are therefore asking the speaker to step aside now that the motion has received more than a third. Now that the motion has received more than a third statutory threshold of 41 MCAs, and allow the assembly to process the motion as per the law. Ũhũthĩri mũru wa wabici, ungumania, ũtongoria wa kũigioterwo, ũhũthĩri wa maabitha borithi kũmakia MCAs, wagarari wa mawatho ma gĩgatiba nĩ mamwe ma marĩa Elachi acukĩirwo. Rĩu MCAs aya makiuga matikwenyenya ona kana kũgũagũa na no mũhaka ohe mĩrigo na inũke. Kutokea Monday hatutaki mambo ya GSU hapa ndani, na ule GSU atakuwa hapa ndani aenda apigiwe kura kwa ground aingie hapa ndani. Honorable Beatrice Elachi, the law does not exist. She is the law, the constitution, the County Government Act and among others. Kwa sababu hatutakubali ati askari wanajazwa hapa ati MCAs ingia. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mamũrotereirie njara gũkũ makiuga akoretwo akĩhũthĩra rĩtwa rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũmenderia guoya makĩhĩta nĩ marĩkĩtie kũhithũria wara wake na gũtirĩ hĩndĩ mekũmũhe ihinda rĩngĩ. His Excellency the President, jina yako imetumika sana. Jina yako na ya Raila Amolo Odinga imetumika sana kwa hii nyumba. Tuliambiwa juzi His Excellency atulipigia Madam anaitwa Elachi ati kama tupitishi Geshana tutaenda nyumbani. Na sisi tumesema hivi rais, tumechoka. O mundu wothe atua gwika undu akoigaga ati ni Uhuru. Ona ni turamona kinya atukerwo twambe twehere uguo ati president ni ahura thimu. President tiga gwitikira ritwa riaku ri hakwa matope. Tutigwitikira ithu andu atwendete president witu ati kinya kundu maovu mothe andu marugaga ni president na ni maheni. Uhuru witu tiga gwitikira.
kuhuthirwo ritwa riaku rikahakagwo matope tukimenyaga biu we ndungiuga undu ta ucio. Giturwa gia karani wa bunge no kingi gikoretwo gikiamburura urugari gatagati ka MCs aya makiuga Elachi arahitukirie mundu utari na umenyo wa kiwira giturwa-ini giki. Huyo clerk ambaye speaker anasema ati ni clerk sasa kwa assembly, tulisema hakuwa qualified, ana parliamentary practice, na tukaresolve as a board na tukapiga kura, tukatoka na kura 3 against 2 ya speaker na board member mwenzake. Riri tirio rita ria mbere ndũgamano ĩtaino ĩrehanda gatagati ka Elachi na MCAs kuona no ĩrĩga kũhagũrwo rĩngĩ no akĩhonokio nĩ igoti. Mũndũ karigwo makarutĩra andũ wĩra rĩ muthenya wothe ũtukũ na muthenya Januari nginya Dithemba nĩ inegene na bara ĩtathiraga. Tũgĩthiĩ na mbere, mwandĩki mũnene wa kanitha wa PCEA nĩwe Reverend Peter Kania Kariuki nĩ akuĩte thutha wake kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Nairobi kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩ andũ 960 monekanĩte na mũrimũ ũyũ rungu rwa mathaa 24 marĩkĩtie kũhĩtũka. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ moderator wa kanitha wa PCEA gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Julius Mwamba, ũrĩa ũcakaĩte Kania ta mũtongoria ũrarĩ na kĩo wĩra-inĩ wake, o ta ũrĩa mũirũrĩ wa Kang'ara aratũtarĩria na riboti makĩria. Mũrimũ wa COVID-19 nĩ kĩronda gĩtakahona ngoro-inĩ cia arũmĩrĩri a kanitha wa PCA, amu mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũmatunyũkithia. Mwandĩki mũnene wa kanitha ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ Peter Kania Kariuki, ũrĩa ũkoretwo akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Nairobi kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Twenda kũmũmenyithia members aitũ ona andũ othe a public gĩkuũ gĩa Secretary General witũ Reverend Peter Kania, who was undergoing treatment kũrĩa Nairobi Hospital nĩ ũndũ wa complications ciũkanĩtie na COVID-19. Ndũmĩrĩri ĩno yakĩherekereirio nĩ moderator wa PCA Ndagĩtarĩ Julius Mwamba hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro wabici-inĩ nene cia kanitha ũyũ mwena wa South C gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, ũrĩa ũcakaĩte Kania ta mũtongoria ũrarĩ na kĩo wĩra-inĩ wake. Nĩ atungatĩte kanitha ũyũ na njĩra ya kwĩheana, njĩra ya mahoya, na agakorwo very passionate kwĩ wĩra ũcio ararutaga. Ona kũrĩ o ũguo, andũ a bamĩrĩ yake hamwe na atongoria a kanitha ũyũ arĩa mahutanĩtie nake nĩ mathimĩtwo na maumĩrĩra kuonania matigwatĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũrĩa ũrĩkĩtie gũtoria mwendwa wao. Rĩrĩa twamenyire is COVID-19 positive, nĩtwathire ithuothe, all the directors plus myself, the officials of the General Assembly, we all went and were tested. The family members were all tested, and by God's grace we happened to be negative. Akenya nĩ moritio mathiĩ na mbere na kwĩhũga homa ya coronavirus, amu mũrimũ ũyũ ndũrathutũkania kĩrathi kĩa mũndũ ta ũrĩa rĩrarĩ rĩtana rĩa mũtigairĩ Kania kũrĩ o mbere ya athinĩkanĩtio nĩ mũrimũ ũyũ. Ona kĩrĩndĩ ararĩ thibitarĩ nĩ aratũririkanagia mũno tondũ niĩ nĩ tũraragia nake na thimũ, ona nĩ ndathiĩte kuo 2 times kũmuona. Nĩ aratũririkanagia mũno atĩ please twĩkare twĩmenyereire kuma kwĩ mũrimũ ũyũ tondũ ti mũrimũ mwega. Igongona rĩa mathiko ma Kania ũrĩa ũhurũkĩte na ũkũrũ wa mĩaka 54 rĩtanyĩtwo gũtabanio mũthenya wa Aramithi kiumia gĩũkĩte kanitha-inĩ wake mũrĩ mwena wa Thogoto kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Nĩ pole sana kũrĩ kanitha wothe wa PCEA ona ningĩ kũrĩ nyũmba ya Reverend Kania arohurũka ũhoro. Thikũ 21 iria cianĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta cia kũrora ũrĩa maũndũ megũikara thutha wa ĩmwe ya mĩkana ya kũhĩtana na COVID-19 kũregerio. Thikũ ici irathirire mũthenya wa ira.
maya maroka o riria president nake atanyitwo kugia na giikaro kia mwanya na magavana kuria maundu matiganite merigiriire gukorwo makiariririo megie kunyitanyitia kana kuregeria mikana iria ikoretwo iriho o ta uria Wambui wa Njuguna aratutariria na riboti makiria. Haho iria ikoretwo ngoro-ini cia Akenya aingi ni ya gwikora makigathikirwo mikana iria iriga kuregerio ya kuhitana na COVID-19 oro ringi thutha wa namba ya arwaru a murimu uyu guthie na mbere na kuongerereka. No gutigaikoro na lockdown ni undu uria andu makiagiriirwo guikara muthamaki witu. Hindi ya ndumiriri yake president ni augire mamwe ma mawatho maria maregeririo mahota gucokio oro ringi kuringana na maundu uria megukorwo ihinda-ini ria thiku 21 iria cinekireire umuthi. Should the situation deteriorate and pose a challenge to our health infrastructure, we will have to revert back to lockdown. Umuthi niguo itena ria mbere ria kuhingura bururi rirathira kuringana na mutongoria wa bururi na rucio ni atanyitwo kuheana mwerekero ungi. Hihi matanya ma Akenya ni mariku megie giikaro kiria akagia nakio muthenya wa rucio na magavana? Kiria turatanya president agwika kana ni gukorwo ni akuhinga bururi na muno na gikoti bururi akuhinga Nairobi. Gutire mundu agukorwo akiuma maybe for 14 days nigetha gestation period ikorwo yanyitikana. Ukihingira ngui ukamehe irio. Koguo andu ni ahutu, koguo akimahingira amenye mena irio. Mahinga bururi uyu ni ukoe muru muno. Ona tulite thina muno thaa ici. Tutirikirwa na mundu arathie wetha hakutha kibarua akaga. Kuregerio kwa mikana ino gwakinyaniirio kumana na giikaro kia mwanya kiria giakinyaniirio ni mutongoria wa bururi hamwe na kamiti ya magavana kumana na makaya ma Kenya aria maugite mikana ino ni marituheire makiria. After further dialogue amongst them, we have reached a reasonable level of preparedness across the country. Arwaru a COVID mathiete na mbere na kuongerereka na njira nene kuma riria mihaka ya kaunti yahingurirwo undu uria uthiete na mbere na gwikirira Akenya nganja magiciria bururi waya kuhingwo ringi na kwa ihinda riri mawatho maruru ona makiria makorwo makigathikwo. Aria mathire mbere ri nona ndungihotereria kuhingiriria aria mari na kuria tarigi ndungimeneka ni matwarire murimu. Ona kuri uguo kuringana na amwe a ataramu bururi wahota kwaga kuhingwo makiheana gitumi kia uria gukoretwo na andu aingi marahona oro muthenya. Bururi wahingirwo mbere ya thirikari cia kaunti ciehariirie kuigana kungethanira na murimu wa COVID giki gikionekana arikio gitumi kia namba nene ya arwaru gukorwo ikiongerereka. Ndugire manajina tondu urakihingurira murimu gutiri handu utari riu no aingihire hari batwake wa kuhinga. Akenya ni andu aritu guikarania nao ama kana kuma control kana gukorwo kimanyitirira kana kumarunga. Kigomano giki kiarariirio muthi wa gatano na gucoka gutirio nginyagia muthi wa rucio latiri igitanyo guthima na kuiganania maundu matiganite na thutha ucio mwerekera mweru ukorwo ukiheanwo. Wa gwetererwo ni mwerekera uria ukaheanwo muthenya wa rucio wigie kuhurana na bara ya COVID-19. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ni ngatho muno Wambui wa Njuguna na riboti iyo. Ruka-ini gaka ndureke turore uria naguo bururi uyu uregariura uhoro wigie COVID-19 tukirora riboti iria turaheirwo muthenya wa ira ni ati riu thutha wa andu guthurimwo aria marathurimirwo ni kuronekanire andu 960. Ino niyo namba iria nene muno kuma riria kesi ya mbere ya ripotirwo guku bururi-ini gukorwo ikionekana thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. No nacio samples iria irekitwo samples nyingi makiria. Cases iria ironekanire muthenya wa ira iria cironekanire gwa kaida ka mathaa 24 ni cases 960 na riu bururi uyu witu wa Kenya virus load kana murigo uria uhutanitie na virus ni andu 17,603 no ni kurahonire andu 167 na kurehe andu aria riu mahonete gukinyiria riu magikinyiria andu 7,743 ni kurakuire andu eri
muthenya wa ira na riu coronavirus yuragite andu 280 guku bururi-ini wa Kenya. Tukirora uria counties irahanaga na cases ici njeru, tarora mucii wa Nairobi ni andu 510, Kiambu andu 101, Mombasa andu 48, Garissa andu 17, Kisumu 18, Narok andu 10, Bomet andu 8, Murang'a andu 5, Laikipia 5, Bungo Nyeri 2, Tana River mundu umwe, mundu umwe, Kajiado ina andu 102, Machakos andu 50 na Busia andu 21, Singishu andu 15, Naikuru andu 12, Turkana 9, Kericho andu 7, Makueni andu 5, Embu andu 3, Kakamega andu 2 na Taita Taveta andu 2 mundu umwe na Trans Nzoia na kuo kurari na mundu umwe. Uguo niguo maundu maraiga uhoro-ini wigie COVID-19. Na riu tutanaingira maria mengari cia muthenya korwo tukiaraniria na wakili Charles Thiongo, reke turore riera rigukorwo ida na uria riambiriirie rũĩ-inĩ rwa ũmũthĩ. Ruka-inĩ gaka ndũreke tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Wakiri Charles Thiongo nĩwe nake rũcinĩ ũmũthĩ ũkĩrĩ mwega rũcinĩ. Thengio Njogu nĩ kanya kameme-inĩ tũkĩaria tu wa mbere nyambe nginyie ngĩ mũno kuma kũrĩa gwitũ gĩthũngũri kĩa Wairĩra. Andũ mendete kameme mũno na mũno magakĩenda ũtwarithagia tabarĩre, so nyambe ndĩmagie ngeithi icio Njogu. Hena ũndũ ngwenda ũhoro wa kana ingĩrĩra hihi me ngathĩti nĩ mũrigo wonete ũgĩthio na mbere na kuongereka no akorwo ũkĩruta statistics kana namba cia mũcio. Rĩu twarora maũndũ ũrĩa tũrorete 1000 cases na no tũrakĩona hihi onokorwo nĩ ũhoro wa ikuũ nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩongerekaga. So nĩ ngwenda mũno kũhoya andũ aitũ arĩa marathikĩrĩria twende tũkũrũmĩrĩra mĩtaratara ya ũgima na ĩrĩa iraruta, tondũ twarora hena andũ hihi igua makiuga atĩ anga matiretĩkia maũndũ maya ma COVID kana makambia kũmairia ũhoro wa kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩno, kũmahoya na gĩtĩo mũno kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩno, tondũ wa mbere nĩ ya kwĩgitĩra we kĩũmbe na kwĩgitĩra hihi andũ arĩa mũino nao. Itahau Njogu nĩ na gwĩtũma macakaya with the Presbyterian Church of East Africa Fraternity ndĩ ũmwe wa mũrũmĩrĩri wa kanitha ũcio. Nĩ njũtigĩtwo nĩ our outgoing Secretary General the Reverend Peter. So nĩ ngwenda kwamba gũtĩrĩria icio gwĩ kanitha in general and to the family na hiyo na arĩa angĩ magĩtigĩtwo nĩ andũ ao. Ũguo no kuona as unfortunate as no kuona nĩ ũhoro wa COVID nĩ ũndũ serious, ũguo nĩ gũkorwo tũgĩkĩrĩra ithuothe. Muthenya wa ũmũthĩ president nĩ aratanywo gũkorwo aranĩria na governors ũhoro wĩgiĩ ũrĩa county cikoretwo ciĩna mũrigo wa coronavirus na maũndũ mangĩ maingĩ, na kwĩna ndeto ũhoro wĩgiĩ governors makĩhoya President Uhuru Muigai wa Kenyatta gũcokereria mĩkana ĩrĩa ya kuma nja ya Nairobi na Mombasa. Nĩ ũrona already barathi nĩ ĩrĩkĩtie kuma kĩaga kana gĩcego nĩ coka kũhinga kana ndeto ĩyo no ĩgũthiĩ na mbere na gũteithia. Ngwĩciria Njogu hĩndĩ ĩrĩa president ngũraga bũrũri-inĩ augire ũndũ wa mbere atĩ gĩa kũbalance mere tũkoretwo tũgĩcira. Wa mbere nĩ lives, ũhoro wa gũthaitĩra andũ na ũhoro wa livelihoods wa economy na ũthii wa na mbere wa
na president ndiramenya ndirarikana wega akiuga ati hindira kwa ahingura bururi ni twakinya gwikiro kire gitagwo gya personal responsibility o mundu age na wigiriku o hake na hingeciria atire Njogu na twana gicoka kuga kana ni kuhinga kana ni kuhinga tukuhinga ringi tukeyuria o mundu kiumbiri ni ikinya ririku mundu akinyukitie tondu athi kuria matura-ini na no wega tuge Njogu nona hihi andu makiambia uhoro wa umairiria uhoro wa wa social distancing kwari uhoro wa makuria matura-ini uhoro ucio nduri kuo uhoro ni uhoro wa mask corona andu mekirite mask makashi shikuru kiha kireruni na maundu tamacio so ngeciria for us to win tukinyite gikiro kia personal responsibility tondu ngeuria atire Njogu hihi na tungikiuga ati ntwahinga bururi ringire na murimu wa statistics no akorwo ugishiruta na njira njega I mean cases are virtually everywhere across the country so ru na kuhinga bururi guko witeithia naki I don't think it's going to play in a significant role tondu tukinyite na kiria gitagwo murimu ugatuika ugakinya gikiro gia community spreading murimu guko matura-ini wina ithue ngina county cia kuria matura-ini kuria icagine na kuria kungi so this disease is here with us uria ngeciria atiriri ni undu wa maundu metagwo ni kurora Njogu wa mbere ni horo wa personal responsibility we haku Njogu na ni hakwa no rio ngiri ukinyukie makinya mariku makwigitira na makugitira urio ngi wa keri ni horo na ni njui ni horo rete ngina directive nene muno ni horo wa preparedness no ro hihi okorwo ni wa ukonta thibitari cia kuria matura-ini in terms of county government no horo wa more tamaria ma ICU na maundu tamacio gwiciria that is why we should be taking our discussion no horo wa hihi kuhinga kana kuhingura I think it may be too late in the day no agweta kiugo kiega muno hi barathi ni aumire murimu tukoko ni kuhinga hindi ria twakiuga hi murimu kiri hikundu na Nairobi kana ta Mombasa kana select areas hindi no ukorwo no horo wa kuga kuhinga no rutha ici gwiciria taguo ni ukorwo tu ya more holistic discussion ya kugeria guthaitira andu wa mbere tuguo ndauga element of personal responsibility no horo wa wehariria kuria mathibitari-ini maitu kuria kuhotanitwo uhoro wigie COVID-19 wakili ni uhoro wigie nyamwe weta personal responsibility uhoro wigie andu ene kiumbe kuoya murigo ucio na kuria andu mekite uguo murimu ni uroneka ugicoka thi no bururi wa Kenya ni urona fio personal responsibility ni mamekuete no ritu warora uria andu marahofanagirio irafu-ini na kuria kungi ona ningi ria Nairobi rahingitwo line iria irakoragwo na andu kuruinga rui angiguthie na maguru makaigwa na matatu nigetha mathie ni urona ta turi turakinya handu hau ha gukorwo na personal responsibility uhoro wa Njogu ni ati tutire na that personal responsibility na even more importantly element ya tugigia personal discipline tondu wagweta wega Njogu ni tunete maundu maingi muno andu kwatuika ukoneta irafuro na andu amathire mahingirwo utuku mugima ati makanyua kiria maranyua magitukanaga kuu ngina gutie no horo wa social distancing na maundu maria mangi I really don't think ni tuthiete na njira iria njega na hiyo ngegweta Njogu tondu wagweta ni tunete mabũrũri maria makoretwo makihota kurwa na kinguki giki na njira ira tungiuga ni efficient kana ironeka ni aruta wira na itungihana ta example ya bururi wa China ni hotete gukorwo na mutaratara mwega wa kurwa na murimu no ngirora ri na no wega tuge warora ta jurisdiction ya kuria China ni rona ni andu mahuthira ngina hinya thirikari igatuika ati ngina ni kuhota gu control okonta kuhingira andu gatuika okoni andu kuma nyumba ni mararorwo okoni toria marathie ni mararorwo no ni kumenya wega guko gwitu Njogu ni tukie na element ya democracy no horo wa gukorwo ati tutire na hinya ucio ati thirikari ingihuthira hinya muingi against citizens no ithuĩ ndio twaheo freedom uyo na that responsibility tukaga kugia na wigiririku so uria tungihoya Njogu na no nginya tuthii na mbere na guthingiriria hau each and every person kana o mundu wothe kiumbe ni etikire tondu toguo ndagweta this is not a joke murimu ni rona riu no akiona ni ona andu atungikigweta aria mahofanirio ni murimu ni turamenya very well known people aginoria ngina magituikite ati mena these no infection so it is good we understand ati nigetha tuote kurwa na kinguki giki na njira njega we haku Njogu ri ni nani hakwa Njogu ri ni ati agwamba gwika wa mbere kwigitira ni mwene uria ungi ni horo wa kugitira ngina aria wendanite tondu riri to hindi no kwahingurirwo bururi gwituika hi andu no mathi kuria matura-ini no na ngina horo wa irresponsibility mundu athi okorwo ni ta umite uko Nairobi ugathi matura-ini atuika ati ngina ni urakorwo wina that discipline uko wa ukorwo ki interact na andu aria mekuria matura-ini so that cannot be overemphasized Njogu let us all play our role this is where our country needs us bururi witu ni uratwenda o mundu akijukie ikinya riake kiumbe aya otogethie na mbere no ndirenda gukuririkania ati Maridadi Motors kambuni yo ikaine muno uhoro-ini wigie wendia wa mitokaya riu makoretwo guku gwa kahinda ka miaka 15 na riu Maridadi Motors ina mucii mweru na ni showroom njeru ya kiriu haria Kiambu Road kungethera Total Petrol Station haria Ridgeways kungethera Total Petrol Station Maridadi makunengagira mieke mwega kana mweke mwega wa kugura ngari na ngari ya gikiro kia iguru makiria angikorwo renda kugura kashi
kana ni uhoro wigi financing kana gukorwo kibangirwo marihi maria uririhaga ukahora na wina besha iria ungienda kuigithia na kuonjorithia aya na nduramenya hari ugucitwara ndwaranirie na Maridadi Motors Kiambu Road aria meguguteithiriria gukorwo ukiiga besha icio na ukorwo ugicionjorithia na ugathondeka faida uhoro-ini wigie uguri na wendia wa mitoka. Uhoro makiria mariria kugerera namba ino ya thimu 0798 000 0798 000 0798 000 kana ukimacerere thiini wa mucii uyu mweru Maridadi Motors showroom iria ĩ Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Maridadi Motors, trust the process niguo makoragwo magikwira. Trust the process niguo makoragwo magikwira. Haya, reke riu turore maria me ngathĩti-inĩ cia muthenya wa umuthi na ndeto iria ĩkĩrĩirwo ritũ nĩ ngathĩti ya People Daily. Nĩ twakorwo twamirora haria ngathĩti ĩroiga governors marenda Nairobi Mombatha ĩcokio thĩinĩ wa lockdown. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ governors kuma gũkũ kana kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maratanywo gũkorwo magĩcemania na President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ndeto ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio karatathi ga mũgwanja haria maroria kana maratindĩkĩrĩria Nairobi na Mombasa ikorwo igĩcokio thĩinĩ wa mũhingo nĩgetha ũhoro wĩgiĩ kũrũa na COVID-19 ũkorwo ũkĩgacĩra. Ona ningĩ nĩ kũratuĩka governors nĩ marenda gũkorwo magĩtindĩkĩrĩria thirikari ĩkorwo ĩkĩrora ũhoro wĩgiĩ kũhingũrwo kwa mĩkawa na bar, makiuga atĩ ndeto ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka kwa COVID-19 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Thirikari rĩu nĩ ĩratanya kana nĩ ĩrecũrania ũrĩa arwaru a COVID-19 megũkorwo magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kana arĩa megũkorwo magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ makorwo makĩrĩhĩra marĩhi ma kũrigitwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ rĩu arwaru arĩa makoragwo thĩinĩ wa Kenyatta University Teaching and Referral Hospital rĩu nĩ merĩtwo makorwo mũndũ akĩrĩhĩra mbirũ yake, na hau kabere thirikari nĩyo ĩrarũgamĩrĩire ndeto ĩno. Nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaihu makĩria thĩinĩ wa karatathi ka mũgwanja ngathĩti ĩno ya People Daily. Na to icio nĩ ndeto cia coronavirus, nĩ ndeto ciarĩtio makĩria tukĩrora ũhoro wĩgiĩ karatathi ga kana kũrĩa andũ gũthiĩ kanitha thĩinĩ wa icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩ kiumia gĩa kerĩ andũ matinerutĩra na njĩra nene gũkorwo magĩthiĩ kanitha. Mombatha kũratuĩka atĩ ona arĩa marathiĩte kanitha-inĩ temperature ciao nĩ iroyo na gũikara maraihanĩrĩirie ona gwĩthamba moko andũ matanakorwo matanaingĩra kanitha. Icio nĩ imwe cia ndeto iria ciĩkĩrĩirwo ũhoro wĩgiĩ kũrũa na COVID-19 o rĩrĩa cases nyingĩ makĩria kũringana na karatathi ga kanana COVID-19 ithiĩte na mbere na kuongerereka harĩa andũ 960 maronekanire mena virus ĩno. No ndeto ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kũgayana mbeca thĩinĩ wa county ĩrĩ karatathi ga kerĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Star, ngathĩti ĩno ya People Daily, harĩa karatathi gaka ga kerĩ karoiga atĩ formula ya kũgayania mbeca nĩ thiĩte na mbere na gũkorwo ĩkĩgucanĩrio, harĩa rĩu mũtongoria wa ũregani ekorete handũ haceke, na nĩ ũhoro wĩgiĩ kũiguithia senators ake kuma icigo iria akoragwo akĩnyitwo mbaru na iria igũkorwo ikĩũrĩrwo nĩ mbeca ici makorwo makĩnyita mbaru ũhoro wĩgiĩ formula ĩno. Ũhoro ũyũ no ũthiĩte na mbere na ũkongererwo ũgekĩrĩrwo ũritũ nĩ ngathĩti ya Daily Nation, harĩa ĩroiga nĩ kĩgeranio kĩnene mũno kũrĩ Raila Odinga ona ningĩ Deputy President ona ningĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta. President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aranyita mbaru formula ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkenia andũ a kuma Mount Kenya
aria megukorwo magiteithika na formula ino iria iroiga besha ikorwo ikigayanio kuringana na wingi wa andu. Ruto uria uronekana ni wanja thiini wa thirikari o yake riu niwe urethwo miena yeri akorwo akinyita baru, nake Raila handu haceke makiria tondu county iria imunyitaga baru ni ikoretwo ni gukorwo igitunywo besha thiini wa mutaratara uyu, nacio county iria thondekete urata nacio ni imurorete iguru gukorwo makinyitwo baru formula ehituke. Gatheti ino itamburukitie ndeto ino karatathi ga keri ona ningi karatathi ga gatatu, na niho wakiri uhoro uyu wigie kugayania besha ici. Reke twambe turore uhoro wigie President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Chief Whip wake thiini wa Senate ni mundu gwitwo Irongo wa Kang'ata uria uracokire kuga ati BBI iri ugwati-ini angikorwo formula ino ndikuhituka. Raila Odinga kuria nyitagwo baru especially mwena wa gicua-ini ni akoragwo akinyitwo baru na rugongo rwa Kenya kuu nikuo besha irora, no bado ni undu wa handshake na ni undu wa BBI akarigwo guthii atia. Aruna Deputy President William Ruto ni magayukanite ni kuri maranyita baru tondu county ciao ni iguteithika, no ni kuri mararegana na uhoro uyu wa county ci gukorwo igika kiria rimwe tokorwo ni gupanish Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ni undu wa gukorwo akieheria aruna a Ruto thiini wa iturwa. Uhoro uyu wothe urawona ati? Thank you Njogu, ni wagweta nituonete ngucanio ino ya uhoro wa ugai wa besha ikigucanio na njira nene muno, ni ukumenya nginya ni guthiete gukagia na adjournment kana gutirio gwa cikaro cia gucirira bill ino kuria Senate ni undu wa uhoro uria ukoretwo ukigucanio. Na the heart of this discussion Njogu ni kumenya ati toguo wagweta hena ngucanio wa miena iro wa mbere, hena aria hi counties iria maruga ati maranyita baru mutaratara uretwo the third generation revenue sharing formula ino ya kuga ati ni ya kugeria hihi ucokia rwe mukaru kana kugeria kurunga maundu haria monekanire matari mega. Mwena ungi naguo Njogu ni kumenya hena hihi na counties iria ikoretwo ikigunika ni formula iria ikoretwo ikihũthĩrwo hau gabere, no hihi mareciria magekwĩra ati formula ĩno nĩ gũkorwo hihi kĩma disadvantage kana ĩkorwo kĩmahatĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũndũ ũrĩa hihi Njogu ngĩenda kuga tũtanambĩrĩria nderetio nĩ kuga atĩrĩrĩ, no nyende twambe tũgĩe na kĩrĩa gĩtagwo contextualization kana gwĩkĩra ndereti ĩno harĩa yagĩrĩire. Wa mbere tuge atĩrĩ tondũ nĩ njũĩ hihi ona ta haha tũgĩcira okorwo nĩ ta media na arĩa angĩ mũkoretwo makiuga ũhoro wa losers and winners, na ngeciria twambĩrĩria discussion ta ĩyo no tũkorwo tũkĩũra njĩra hanini Njogu nĩ ũndũ wa kĩ gwĩciria mũtaratara ũrĩa ĩno formula yagĩrĩ kurehe ni horo wa kĩrĩa gĩtagwo rationalization. Rationalization ni kuga atĩrĩrĩ, harĩa hatathiĩte wega rĩ hangĩthondekwo na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ kumenya hena formula ĩyo twakorwo tuga hihi hena arĩa makoretwo makiuga kũrĩa kũronekana kwĩna wĩingĩ wa andũ ũgakorwo atĩ hihi andũ matiraheo mbeca iria ciganĩte cia gũkorwo atĩ county icio gũkorwo igĩtungatĩra andũ. Naguo mwena ũyũ ũngĩ ũgakorwo arĩa nao hihi matarĩ na wĩingĩ wa andũ magakorwo mena mbeca nyingĩ, na actually there is even another discussion Njogu twaguo nĩ gũkorwo twĩ nayo, na nĩ ũndũ ũngĩ na ũkoretwo ho ũprovetwo statistically atĩ nĩ ũndũ hihi wa gũkorwo atĩ kũrĩa gũtarĩ na andũ aingĩ makaheo mbeca nyingĩ na gũkoneka kwĩna ũhoro wa ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kana ũhoro wa kwaga accountability. Nĩ ũndũ wa mbere nĩ ũkũmenya he maũndũ ta okorwo nĩ ta projects iria ciĩtagwo ta absorption rate, ũrĩa hihi mbeca icio county cirahota kwamũkĩra mbeca icio na gũcihũthĩra hihi county ĩngĩkorwo na capacity ya kũhũthĩra mbeca iria yaheo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kũhota gũkorwo kwĩna ũhoro ũcio wa gũkorwo kwĩna misappropriation kana ũhũthĩri mũũru wa mbeca. So ngauga atĩrĩ na no wega Njogu reke twambie tũtige kũ frame ndereti ĩno nĩ kuga atĩ nĩ ta one camp against the other, which I think that is off the mark. Tondu ta riu tũngĩkorwo tũkĩrora Njogu nĩ ũĩ atĩ okorwo nĩ ũhoro wa ũguni rĩ andũ makoretwo makiuga wa mbere ithuĩ twĩ ta gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ twaguo nĩ gũkorwo tũkĩnyita mbaru formula ĩno njerũ, no ti kuga atĩ nĩ ya gũtũguna ithuĩ Mount Kenya tũrĩika. Ũngĩrora ta hihi andũ arĩa maragunĩka na gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ kaunti cia kũrĩa gĩtarũ kĩa Rift Valley na kũrĩa Western na kũrĩa kũngĩ. So ngeciria let us have contextualization tondũ rĩu unfortunately wona ngucanio ĩrĩa rĩu ĩragucanio ona ĩtigĩte ku address the issues kana facts iria ciĩ formula-inĩ ũkaingĩra ũhoro wa ũteti. Nĩ kũraigua magucanio maya nĩ iguĩte ta atongoria kũrĩa gĩcũa-inĩ wa kũrĩa kĩgweta na kũrĩa North Eastern makoretwo makiuga atĩ anga nĩ mahũra ndereti ĩno atĩ nĩgetha mone hihi nĩ megũkorwo makĩrũgama nao gĩsiasa na nĩ mategũkorwo makĩrũgama nao gĩsiasa. Na nĩkĩo hihi ũrona ta mĩario ta ĩyo ya Senator Irungu Kang'ata the majority whip akiuga hihi no nĩ mararora mone atĩrĩrĩ nĩ mangĩkorwo me mwena wao ũhoro wa kwenda kũrũgamia kĩhoto. Ngeciria discussion Njogu na ona tutana delve deeply into this discussion, reke twambe tũrore the issues. Issues is not to say ati turatunya Kamau nigetha tuhe Njoroge. That is far from it. We are trying to rationalize nigetha ma na kihoto ituike cia kurugama.
no ona tukiugaga ndikaingire uhoro wigi uteti already uhoro ucio ni urikitie kuingira uteti tondu ona kio gicigo kia Mount Kenya ni kiroiga ni tukwenda kurora ni arata itu ino ni handshake tuturite twiritwo ni tumenyite mbaru na ke Mheshimiwa Raila Odinga akorwo akiuga kana senators yake monekane muthenya wa rucio magikia kura na maikie uhoro wigi kumba kihoto kia andu a Central Kenya gukorwo mena mbeca ndrona igutha riake na na detono ni kuhuthika gukorwo na nituge Central Kenya na Mount Kenya matire mayukia handshake na njira yo nene makiria ndrona ta detoru egukorwo nio egukorwo mushumari-ini wa mwisho theini wa ithanduku ria guthika handshake inevitably jogu no agweta riu uhoro wa siasa ona ngiuga tweherie siasa ci intertwined kana ci uhoro-ini uhoro wa ugai wa mbeca toguo agweta ni andu makoretwo taru ongiuria muikari wothe wa gitaru giki gitu kia Mount Kenya ni twagoretwo tukiona ati thina tukoretwo twinaguo ni undu gukorwo tukiheo mbeca itari njiganu nikio kuona hiyo na county ici tunirakorwo na a bit of a challenge gukorwo ikiheana utungata toguo agweta na ithuĩ no turakirora tukione hihi ni amangikienda kurugama na interest cia gicigo giki gitu na ngauga this is for posterity jogu uti undu wa umuthi kana rucio reke turore the bigger picture if you don't look at the bigger picture toguo daragiri kurora no tukigai maundu ma siasa na ni njui siasa no thi wa na mbere twana ko tugicira haha ndungihota gucitigithukania na njira yo nene so they are join at the hip but let us look at the bigger picture ona tukora maundu ma siasa na political interest hihi ni ire gituika handu ikinya ni cia ingirio ndereti ino turore hihi ni amararugama na mwena uyu na kuria kungi no ndirakwira njogu na ta kuria gicoi no maheanite mikana so arora there are also political considerations ire hihi gukorwo ciho no ngenda nie kurugama haria ngwambiririe njogu tondu riri ungiakurugama haria muthingi-ini no rugame na kihoto hihi ni hota gukorwo tugite mwerekera so ngauga atiriri ni twambe turore kihoto one what are we trying to cure kana ki turageria guthondeka tukurageria guthondeka taru gwete concept igire njogu at one okwo ni tohoro wa ugai wa mbeca ni korwo gikirira ukagwikirira muno uingi wa andu okorwo he factors ingĩ ta iria ciĩragwo ũhoro wa landmass kana ũhoro wa wa poverty index na maũndũ marĩa mangĩ ekengũ makie njogu ta rĩu tũngĩrora county ici iratuĩka atĩ hihi nĩ ikoretwo ihinyĩrĩkĩte rĩ nĩ ikoragwo ikĩbĩbwo nĩ factor ĩngĩ ĩkoragwo ũgai-inĩ ũcio wa mbeca ĩrĩa ĩtagwo equalization na equalization hiyo nĩ yakũgeria kuga atĩ nĩ magerie gũkinyithio hihi na arĩa maroneka kama thiathiĩte mbere hanini so ngauga atĩrĩrĩ why don't we rationalize njogu twarega atĩa gwĩtĩkĩra atĩ tugĩe na mũtaratara mwega ũrĩa nĩ fair na equitable na hiyo na kiugo kiu nikio ngira ku equitable ni kuga ati o mundu anengerwo kiria gigiake oko njogu ciaku ni ciringi 1 unengerewe 1 oko cio uri ungi ni ciringi 2 anengerwo ciringi 2 no mahitia maroka ati uri aguo ni kunengerwo ciringi 2 aranengerwo ciringi 1 na hiyo na ngienda kwandandura ndereti yohanini njogu tugi atiriri ni twina mendekithia ona maria me BBI ni makuga ati tuongerere mbeca iria tuheaga counties kuma ikiro kiria twina kio which is a minimum of 15% na hiyo ongererwo gikiro kia 35% kuga atiriri oto tungirora horo wa concept ati tugituika ati tukinya ikiro kiu kia 35% tukorwo tutuike ati tutiambite ku address inequalities icio cihori what do you think gicigota giki gitu tahota gukorwo tutigitwo thutha na ikiro kinene muno na nie point yakwe no koragwo ngirikia njogu tugi ni tukoretwo gwa kahinda kanene muno bururi-ini uyu tukirwa na kira gitagwo historical injustices kana aria manahatiririo ni undu wa maundu maria manekwo hau thutha so we need to be careful ati na tukidil na historical injustice we don't create a new historical injustice ati kahinda ka miaka 10 kana miaka 15 twako nyingi tukiuga ati tokono gicigo giki kia Mount Kenya ona kio he maundu maria mekirwo matari mega riu gutuike ati ni ithuĩ turareherwo mitaratara ya kugeria gutukinyithia kuri ahi aria angi mangĩkorwo marĩ so for me what I want to argue let us have sobriety reke turore facts ona siasa ihuriho reke turore haria facts iri tondu mana kihoto nicio ciaguo ni korwo ikirugama mahinda me mothe wakiri riu hau turathii ukanjokia o haria tuma ni turarora facts na tukoiga it's unfair for Mandera gukorwo ikinengerwo mbeca nyingi gukira Kiambu County ugitarado na thaici formula ino iroka ku address that issue no niyo riu icokete igakarario haria hena kihoto kia mundu uria titheru kuna aturaga eragwo ati uyu ni ebere no ni haria heragwo ni bunda ni barathi inyititwo na iturite inyititwo nigetha yeterere bunda matwarane na nguhuthira nyamu ino ya kiaragio hau kabere ndurona titheru kuna ni ati ona senators aya makiroraga uhoro wigi facts icio ciothe kihoto giki ona kiahotwo muthenya wa rucio ni ndeto yagirirwo gutindikwo na itindikwo na njira nene makiria na
ukona aya aguku kungi uraigwa maturite mahetwo kuma rira devolution yambiriirie 2013 mahetwo mbeca nyingi ni undu wa ithaka uria ihana nduraigwa mena mugambo munene makiria gukira andu a Central Kenya. Jogu no weta na ni horo wa ma mundu rahi uraguneka ni undu ri naturally no nginya korwo agifight ni getha undu ucio korwo wiho tondu niguo ramuguna, so that is not unexpected. Na agweta njugi atiri oko ni ta senators agicigo giki gitu reke mathi na mbere na gukinyira hau ndana korwo na tukiaria naye ha Njogu ngauga atiri guti mundu aguo no gukorwo agiconoka no horo wa kurugama na kihoto na ndiguo uguo Njogu njui taru urona ndereti hari kinyite ni kinyite ngina hari angwiraga ati horo wa victim shaming ati we urahinyiririka ukambi kuigirwo murigo wa kuoneka ati kariwe muru ukoneka ri nuigwite ngina meri iratuika ati andu a Mount Kenya ni marenda kana maundu maria mangi uguo niguo andu meka mundu angienda gugutoria na hiya taina kihoto ri meka na kiria muthungu ga go paint mundu black you know gukaka matoro na kuonania uria wi muru no ngauga let us keep our eye on the ball na horo wa ku keep our eye on the ball Njogu ni uguo akuga atiriri ithuĩ Mount Kenya ni turenda kumenya kana ni twi kihoto gitu ni kiriku kihoto gitu ni kuga ni tunengerwo mbeca iria citwagiriire na ni uhoro wa equitable sharing horo wa mugaire wa mbeca uria wina kihoto tutirauga na ni kundenda kurweta hau Njogu ni getha tuge ati na ni njui andu muga wa mbere oko ni mundu akuingatwo na kihoto mundu akuingatwo na Njuguma ni acokaga no wana ingata mundu na kihoto ndangituika wa gucoka so reke tutuike ati ithuĩ turaingata andu na kihoto ona magitunegenagira maundu maya tukirehagwo murigo wa gisiasa reke tuge wa mbere turenda equitable sharing mundu ni anengerwo kiria gigiake na ni njui to horo uguo ngugwetete oko ni tacio marauga ati himana kome na thutha no tumawino horo wa kihoto wa kuga hena equalization fund hena toguo ndakorwo ngiuga ni tukugia ngina na more allocation this is a wider scope ngina horo wa governance Njogu na Ngwire tariu na ni njui Njogu ni ukumenya horo toyo ungirora ta most of the counties iria cikuria rugongo rwa bururi kana kuria ta Gicũi kana kuria kungwi ungirora most of the leaders and especially hiyo na MCAs na aria angi there are people who are living large and the living large ni kuga ati mbeca ni nyingi na ni kuenda gweta ni uhoro wa gukorwo ati ngina hi mbeca ni ikingihire na mahuthiro hi mati county de kino hoti cio akuhuthira mbeca na gikiro kiu yo ngugwetete absorption rate so kona ngina ni rari uhoro wa misappropriation no uhoro wa uhuthiri muru wa mbeca so let us look at this holistic discussion nikazo tiga gukorwo ati tukiboxwo Njogu ati ithuĩ turenda tutingirikio siasa-ini na ithuĩ tugatuĩka atĩ na ithuĩ tũkwenda kũrũa ũhoro wa gĩsiasa because that is what they want marenda kũrĩa ũhoro wa gĩsiasa nĩgetha honekane atĩ karĩ ngucanio nĩgetha thutha mũtheri kwĩrwo hĩ atĩ anga Mount Kenya nĩ kana arĩa angĩ nĩo maronekana maraika no let us have an objective discussion ya kuga tũgĩe na kĩhoto na ũhoro wa ma ũhoro wa ũgai-inĩ wa mbeca. Deputy President William Kipchirchir Samoei Arap Ruto nake nĩ ũronekana tarĩ we ũngĩtigithũkania ngucanio ici ugikora senators a mwena wake uria wari majority leader Kipchumba Murkomen, Deputy Speaker Kithure Kindiki, Bomet Senator Christopher Langat na Kericho counterpart niwe Aaron Cheruiyot ni mathiete na mbere na kuregana na mutaratara uyu ni urona ta hakinya haria njika itire maronu no agweta Njogu na hi ni icio ni ciaca iria ndirauga they are necessary taru ungirora ta county ya kuria Nandi na most of the countries ya kuria Rift Valley most of them are gaining ni undu uhoro wa formula ino so ni uhoro wa kuingiria siasa na kuga hihi maundu maria makoretwo magikika hau thutha riu ni marona kanya karia getagwo payback time kana gakwenda gukionania hinya ona maundu maria mangi but gauga ucio tiguo tongoria that is not leadership na ni ngukenio hihi ni some of the senators ginaria monekaga kame mwena wa deputy president makoretwo makirugama makiuga ati nima ni mekwenda kurugama na kihoto na kurugama na formula ino jeru tondu ni agwetha mana kihoto no maundu maya mangi ma political grandstanding na kwenda kuonania hinya waku wa gisiasa I really think these are necessary it is happening na ndiragweta taru no ngirora fari na tumenye horo wa siasa ugo kugwetaga Njogu nginyitanira nawe most of the counties gina cia kuria Nyanza kuria kuratuika hihi nita ku home ground ya mutongoria ODM most of them are gaining no riu ni undu wa kurora ati the political considerations te kuona hihi kuria Gicũi-ini ni kuo tuoneka twina support na kuria northeastern wenda kurora these political considerations it is happening it is not right tondu ni kuregeria kurehe horo wa kuhama tondu ri Njogu tungirikiria point hiyo kungituika tuge ni tuingiririo horo wa gisiasa hindi ciothe gatuika na riu point ile ukorwo iho ni kuga okonta uko gwitu tuthina mbere na kuhinyiririka ni undu wa political considerations kuria kungi na guthina mbere na kuhinyiririka ni undu wa political considerations why don't we address the fact na tuge atiri na ndenda ngoro ndi hau Njogu tondu ndenda tukona discussion njega ya kuga ati horo wa mana kihoto tuge ni
nĩnjũ hena proposal rehetwo nginya nĩ senator gũkũ Nairobi Johnson Sakaja akũgeria kũrehe kĩrĩa gĩtagwo consensus na kuga hihi nĩ hatũngĩgeria kũrehe ũhoro wa ũma tuge what can we do nĩgetha mũndũ othe atuĩke na iganĩra tũtekũhatĩrĩria mũndũ okorwo nĩ tacio maronekana hihi nĩ mareciria no makoma makilose tũmahe ũhoro wa equalization no ũrĩa ũngĩ no ũhoro wa foundation ya ũgai wa mbeca. Let us be premise on the people tondu andũ nĩo indo andũ nĩo makoragwo nginya mai contribute ũhoro wa magoti. Let us not be distracted from our cause. Our cause should be atĩ mũndũ anengerwo kĩrĩa gĩake na kĩhoto kĩrũgame harĩa kĩagĩrĩire. Gũthiĩ na mbere na gũtindĩkĩrĩria ngĩrora ndeto ĩno ũhoro wĩgiĩ kĩũteti tondũ nĩ kĩrĩ o torĩa ndakwĩra kabere nĩ ingĩrĩte ũteti. Rĩrĩa aruna Raila Odinga na senators aya tondũ nĩ ndĩrathoma handũ ngathĩti-inĩ maraugire matikanyita mbaru mũtaratara ũyũ na ũkore nginya aruna a Ruto nao nĩ kũrĩ maroiga tũtikũnyita mbaru mũtaratara ũyũ. Nĩ ũrona ta na gĩtũmi kĩrĩa rĩu kũringana senator gwĩtwo Bosire kana treasurer wa ODM Bosire aroigaga atĩ ithuĩ nĩ tũrarora na tũtigũkorwo tũgĩthigana arata aitũ arĩa me nja ya bũrũri. Na kahinda-inĩ gaka nĩ ũrona nĩ kura iria nyingĩ nĩ cia Mount Kenya no nĩ ũrona atĩ ke tũtigane na aya reke tũgĩre arĩa na harĩa nĩ kuga kura citũ ti trusted na tũtiretĩkia ũguo makĩria na thutha mũtheri no twĩkore andũ aya maiguithanĩtio othe ithuĩ twĩ kando. Jogu no agweta na ingauga ta rĩu gwagweta ũhoro wa Aruna deputy president na Aruna Raila Odinga uko magicoka kana makioneka kama raiguithania ũhoro ũyũ nĩ wĩtagwo convenience na ndakura most of them it's actually a matter of dishonesty ũguo ndagweta tondu gũtĩ amwe maranyita mbaru kana maraga kumiga matikunyita mbaru ũndũ ũrĩa nĩ wa kũmaguna wene so ngauga nĩ ũhoro wa political considerations na maũndũ marĩa mangĩ otaguo agweta wani na no wega mũndũ amenye Jogu gũtirĩ bathi ĩtainũkaga kwao kana gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na bathi ĩtainũkaga kwao so mũndũ no nginya ambiarore interest ciake we kĩũmbe so tukauga teithio gũkũ Mount Kenya taguo nĩ kwa tũkĩrora interest itũ acio taguo agweta treasurer wa ODM Timothy Bosire akiuga nĩ kũmenya these are the political realities iria makoo magĩciria tondũ ota gũkũ gĩcigo gĩa Mount Kenya taguo agweta gũkũ nĩ ta mũtongoria wa ODM nĩ kũmenya ndakoragwo na support iyo nene gĩkĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ so hihi ageciria atĩ hihi ona gwĩthia na mbere na twĩna maũndũ ta maya support yake hota gũkorwo ĩtarĩ guaranteed so nĩenda kũretain ĩrĩa ĩtagwo the core support kũrĩa matũra marĩa akoragwo na kũnyitwo mbaru na gĩkĩro kĩnene na maũndũ marĩa mangĩ so all these are political realities so ndagweta tondũ one whatever decision is going to be made one otaguo ngwetete nĩ decision njega ya kĩhoto nama no nĩ ũkuona political considerations kana political realities ya kuga atĩ taguo agweta igua akũrĩa gĩcũa-inĩ maheanĩte mũkana makuga atĩ nĩ hĩndĩ ya kũrara tao akũrĩa no this ta no ũndũ ũmwe so all these things we expect them no ngauga despite na mathĩna maya na ngucanio ĩno manĩ agwo nĩ gũkorwo ĩkĩrũgama no ũhoro wa siasa na nĩ wagweta hihi ta rĩu na another discussion hihi ũtanagweta Jogu nĩ kuga hihi ta tũngĩũria okorwo nĩ ta Aruna deputy president ũrĩa ũkoragwo akiuga hihi nĩ mũrata witũ kana mũrata wa gĩtarũ gĩkĩ na njĩra igũrũ mũno andũ a Mount Kenya nao mangĩoya atĩ ũhoro angĩkorwo atĩ andũ ake no monekane makĩhũra this proposed formula so all these political realities are there and this is a matter we have to wait and see. Aya ke tweheterere na nĩ tũkarora mũthenya wa rũciũ ũrĩa gĩkaina na nĩ tũkahota kwaria ũhoro ũyũ makĩria ngĩrora karatathi ga page 4 gatheti ya Daily Nation nĩ ũhoro wandĩkĩtwo atĩ ODM nĩ ĩregete na ĩgakana na njĩra nene atĩ nĩ harĩ ũiguano wa thiri gatagatĩ ka Mheshimiwa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka nĩ ũndũ wa 2022. Musyoka akĩaria na njĩra ya mwanya na ngathĩti ya Nation nĩ augire atĩ nĩ harĩ ũiguano wa thiri mekĩranĩire kĩrore na makĩiguithanĩria na Raila Odinga mbere ya gĩthurano gĩa 2022 na akiuga atĩ ũhoro ũyũ wokire thutha kana nĩ thutha wa ũiguano ũrĩa wa 2017 no nayo ODM kũgerera Secretary General wao Edwin Sifuna nĩ makanĩte makiuga Musyoka arageria kũgetha kũrĩa atahandĩte nĩkĩ kĩngĩtũma Musyoka akorwo agĩtarĩria ndeto ĩno kana onake nĩ mũrũge arora ndereti ĩyo Jogu nĩ ũkũmenya ũhoro ũrĩa hihi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka arageria kũrehe nĩ ũhoro hihi ũngiuga atĩ nĩ overtakeĩtwo by events wambere tũngĩrora ngwatanĩro ya NASA for many times akĩama kĩa ODM nĩ kwete gĩkiuga atĩ ngwatanĩro ya NASA yakuire hĩndĩ ĩrĩa aruna angĩ maregire gũkinya kũrĩa Uhuru Park
kuria kwa ina menyonyo ya kuga ati andu meitithagio na ODM ikiuga uguo ni kuga atiriri ni nda kueheria obligations kana maundu maria mari ho to ni kumenya ngina agreement ya NASA yugite ati okonita mheshimiwa Raila Odinga agirwo tu ni kurugama githurano gya 2017 itha hote kana ahotwo neguo no kwa support muru na another partner wa ngwataniro yo na hi mundu uria waikuagirwo niwe ni hihi mheshimiwa Kalonzo Musyoka no nda gukorwo running mate kana wakire hihi the proposed deputy president oko ni mahotire kuona uhotani no ngaiga atiriri undu uria mheshimiwa Kalonzo Musyoka guo no kwa understand ati utaguo gwetete na njokere kiugo kiri kugwetete njogu barathi ni yumite the horse has bolted uhoro wa kurehe obligations ya NASA warora for all intents and purposes NASA is dead so ndongereire kurehe uhoro wa obligations ya NASA taru ongerora alignments iria ciho njogu ni maundu mangi meru ni kwagire na handshake no ndenge na aria angi magageria kwi align na other formations so geshiria honorable Kalonzo Musyoka with all due respect needs to wake up and smell the coffee ati maundu ni macenjetie ni kugeri kurehe ati maundu ma 2017 na maundu mana hau kabere mothe mathu no aro kiama kia ODM njogu ngirekia ni kiugite maita maingi in no uncertain terms ati ni gakorwo gikirugamia muhitahitaniri githurano gya 2022 na aro ataruo na ta brother ya Raila Odinga Oburu Odinga na kuetwa akiuga ati mundu ucio uri akarugamio ni mheshimiwa Raila Odinga so ngeciria riu horo wa Kalonzo Musyoka kurehe maundu mahitukirwo ni mahinda I really I want kukira one maundu uria mahana the reformation taguo agereti kuga kiama giake ni kunyitania na kiama kia Jubilee ethere a political space no kurehe maundu ma 2017 I think ahota gukoro he will be in for a rude shock. Mundu ungi nake uthiite na mbere na kuikia mutwe na ni arataragiria uhoro wigi niki giatumire anyitane na Jubilee akiuga ati maigirire ni undu wa uthii wa na mbere thiini wa bururi wothe ahead of 2022 na tioge ni chairman wa KANU Gideon Moi uyo nake ni urona ta hari value KANU irongerera kuri Jubilee kana no bitika makiria okite ena muoroto wa kuhura deputy president kiama gia KANU kirageri gwetha kiria gitagwo relevance kiama gia KANU uria kihana tha ici kingituika ni kwirugamia gitire na any say in the political landscape iria twinayo so ngeciria kiama gia KANU gukeri gikigiritania na kiama kia Jubilee ni gwetha uhoro wa political relevance na no nete taru ona ni makinyite ngina makaheo iti nene ta Samuel Fogishu akaheo mutongoria wa reingi kuria Senate na kuria kungi na maundu ta macio so ngeciria for KANU they are doing what is called political survival uhoro wa kuga ni kurora interest ya uria ciagirire no tau arora otagu agweta okone ta bitikeria koragwo kaneria ikwagirwo koragwo ho between Gideon Moi na deputy president William Ruto so ngeciria okone ta Gideon Moi agenda gukorwo akiheo that elevation nigetha hiyo ne kana hote kungethania na deputy president na njirere yagirire so for KANU I think they are doing what is called na githogo politically expedient decision ya kugeria kwiongerera tumayumayu na kugeria hi gukionekana kame mwena uria hinya hi magikuwira although ati hii wikinya mwaka wa 2022 no makrome within the winning coalition tondu horo uria wa manjogu na wakihoto ni ati kiama gia KANU kinyika ta ukigiuga ati ni gikarugamia muhutahitaniri thurano gia 2022 I can tell you as sure as light follows day kiama gia KANU gitingihota gukorwo kina hotani so the only way of survival ni kwigiritania hii na andu aria mangihota gukiongerera hinya tukirora uhoro wigi ogwa wagweta 2022 na wagweta uhoro wigi brother uria mukuru wa Raila Odinga no Dr. Oburu Odinga akiuga uhoro wigie Raila no urarogama 2022 ona kuga ginya system no ririo kuga system ndugigitiga president Uhuru Muigai wa Kenyatta thiini wa system na honge ciothe ni urona ta kendeka thiini wa gicigo giki gitu Ngetuge jogu horo wa mani ati so many election cycles mheshimiwa Raila Odinga ni akoretwo atekwendeka gicigo-ini giki gitu na wani hi ni horo wa brand of politics ni akoretwo na brand of politics ya citagwo na ithungu militant no horo wa kuonekana ke no horo wa gukorwo githuri horo wa kuhuthira githuri muno na hi horo cio ka utuika ati ndarendeka muno guku gicigo-ini gitu na ngeciria hihi ni akorwo agitanya kana hihi agikwira ati hihi aginyitwo mbaru ukoneta president kana hihi atongoria ria ngiaikiro ke iguru guku gwite ata gukorwo hihi na some acceptance no horo wa manjogu no ngithikiriria na andu no uraigwa uhoro wa Raila Odinga gutuika ati ni arendeka gitaro-ini giki gitu it require a lot more effort
hindi ya nĩ ũndũ tondũ nĩ ũndũ ũngĩ no koragwo ngina wĩ meciria-inĩ ma andũ aitũ wathiĩ magatuĩka atĩ nĩ makoretwo nĩ ũndũ wa toguo ngũgwetete tũmaũndũ tũrĩa tũtakoragwo tũkĩmakenia na ũhoro wa ũrĩa thakaga ciaca ciake na hiyo no ũhoro wa kuonekana hihi kataranyita mbaru ũhoro wa economy na kuonekana ta maũndũ ta macio so ngeciria there is still a chance ahota kũnyitwo mbaru no ndigwĩciria atĩ nĩ ũndũ mũhũthũ it will require a little bit more effort gũkorwo atĩ nĩ akũgain acceptance na ũhoro wa kwendeka gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gitũ but in politics nothing is actually mwandu atĩrĩ Njogu politics is the art of impossible ũndonekaga kota ũngĩhanĩka rĩ maũndũ mathiĩ ũguo dynamics igacenjia ũgatuĩka atĩ ũndũ ũcio no ũhanĩke no ũhoro wa kahinda-inĩ gaka it will require a little bit more effort o toguo ngũgwetete arĩ bara ĩrĩa ĩronekana tarĩ coordinated mũno thĩinĩ wa social media ĩrĩa ĩrongoreirio minister wa interior nĩwe Fred Matiang'i nĩ ũrona tokorwo no akorwo arĩ compromise candidate na no etĩkĩrĩke ũhoro wĩgiĩ angĩrehwo na anyitwo nĩ Mheshimiwa Uhuru na anyitwo nĩ Mheshimiwa Raila Odinga moge ũyũ nĩwe tũranengera tigiti kana coalition itũ ĩkũruta ũyũ gũtugatuĩka president wa Kenya. Njogu nyitanĩre nawe hau njuge atĩ okorwo nĩ ta minister Fred Matiang'i nĩ mũndũ ũtangĩwica way in the political matrix otoguo agweta nĩ akoretwo akĩoccupy one of the strongest dockets ũhoro wa interior na coordination ya maũndũ ma thirikari nene na nginya atuĩka atĩ akaheo gĩtĩ gĩa chairman wa ũhoro wa coordinate tabarĩra cia thirikari na so profile yake nĩ ĩronekana hihi gĩthiĩ gĩkĩro kĩa igũrũ mũno no toguo agweta nĩ gũkinyaga toguo kũngĩgweta ũhoro wa compromise no agweta wega mũno andũ mathimwo nĩ ũhoro nĩ wa political realities tũgĩhana mũhiano hiyo kwa nĩ ta mũtongoria wa ODM Raila Odinga hiyo onekane angĩrora ta gĩtarũ gĩa Central kũrĩa kuoneka kwĩna kura nyingĩ acceptance ĩyo tũkugĩtio nĩ hihi ndarĩ nayo eciria atĩrĩ hihi nĩ atĩ angĩkorwo kingmaker kana hihi akorwo even power behind the throne andũ arĩa menda hihi matuĩke nĩo marateithia mũndũ gũtuĩka nĩwe gĩtĩ-inĩ so there is still a possibility you cannot wish him away and in actual fact okorwo warora the 2022 politics na maũndũ marĩa meho ndigwĩciria atĩ minister Fred Matiang'i nĩ mũndũ ũngĩ wish away no toguo ndagweta so many things can happen noneta mũndũ no muone haha Njogu mũthĩ kambĩ-inĩ ĩno rũciũ nyingĩ gũgĩkĩa mwena ũrĩa ũngĩ nyingĩ gũgĩkĩa kĩroko kĩu kĩngĩ ũrĩa ũngĩ nĩ athire so all these are dynamics political realities no toguo ngweta answering directly your question minister Dr. Fred Matiang'i ndigwĩciria nĩ mũndũ ũngĩ wish away in the political realities that we are in now. Ngona nĩ tũkwamba gũikĩria hanini na nĩ tũgũcokereria tu na ndagĩka ta 5 ũguo kana ndagĩka 6 iria tũkuongerera nĩgetha tũrore ũhoro wĩgiĩ Nairobi tondũ Nairobi ĩno nĩyo tũikaraga Sonko akiuga mũndũ wothe ũraokire gũkũ Nairobi gũka kũruta wĩra we nĩ akuoya mawĩra make na ndaremetwo nĩ wĩra tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ araihu.